Mieri ere mihituku riria bodi ya guthurima ukinyaniru wa dawa yambikire mugururio dukaini cia wendia wa dawa makiria ya andu 70 ni maikirio ngono makirikana gukorwo matagatite marua ma wendia na wangi magikuirwo wendia wa dawa itakinyanirie ikiro. Ruhonge rwa wendia wa dawa KEMSA ni rukoretwo rukiorotwo amwe a aruti wira makirikana gukorwo makinyitanira na turia nime kwendia dawa iria ihitukitie matuko nyingi ciacio ikirigiriria matuka-ini maya ica ikuhi ari dawa iria ciiriga kuhithukio itura-ini ria Parklands guku mucii wa Nairobi. Medical supplies list Bere ya kamiti ya Senate egi ugima wa mwiri ruhonge ruru ni rwiteteire kumana na thuguri no ya Google. We have provided none of the medical commodities on this particular list. None. We only provided gloves. Kuringana na Fred Wanyonyi uria ni murugamiriri munene wa ruhonge ruru makoretwo makirumirira mitaratara mikinyaniru guthukangia dawa iria ciathukira moko-ini mao ta uria kwagiriire. Once these commodities expire, they are segregated. They are removed from the good stocks to another location, awaiting disposal in line with the Public Procurement and Disposal Act of 2015. There is a process. How long does that process take? It takes place immediately after we issue this report. There is a team which is constituted by the CEO. Immediately after we issue the stocks report, the team goes around and authorizes the incineration of the commodities. Ugaruruku wa mitaratara ya uguri na wendia wa dawa gatagati ka ruhonge ruru na thirikari ni umwe wa maundu maria macungiririe hathara nene kumana na guthuka kwa dawa kuria ruhonge ruru rukoretwo rugithie hathara nene. Gatagati ka mwaka wa 2015-2016 ruhonge ruru rwathire hathara ya ciringi milioni 167 ngiri 117 na ciringi 104. Mwaka-ini wa 2016-2017 ruhonge ruru rugithie hathara ya ciringi 42,657 na 104. Gatagati ka mwaka wa 2017 na 2018 rugithie hathara ya ciringi milioni 352 ngiri 134 na ciringi 551. Ona kuhana ro uguo nganja no cithiete na mbere kwiyumiria iguru rigie wendia wa dawa kuri ikundi na andu kiumbe aria marakuruhanio na biacara ino ya magendo. Cikaro cia kamiti ino ni cigukorwo cigithie na mbere ruhonge rwa KEMSA rugitanywo kurehe wira makiria wa kwiyeherania na thuguri ino ya magendo. Uthuthuria no urathie na mbere niguo kumenyeke uria dawa citakinyanirie ikiro cikoretwo cikinyitikana moko-ini ma turia nime ona gutuika ruhonge rwa wendia wa dawa guku bururi-ini ni ruo KEMSA ndirugite rutikuruhanite ona hanini na thuguri ino. Handu-ini ha Kameme TV kuma cikaro cia bunge Nairobi, njitagwo Ngina wa Wandurwa.